Nĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩamũre gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kũrĩa nyanake cia itũũra rĩrĩ ing'ethanĩire na nyanake igũtũmĩtwo gũthũkia igongona rĩa kanitha wa APCA kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua na kĩhĩri gĩa atetia mũng'ethanĩro megwĩkinyĩtie. Gĩkundi kĩa nyanake kĩrĩa kĩratuĩka nĩ gũtũmwo gĩgũtũmĩtwo gĩatuĩka gĩa gũcokithio nao borithi mekinyia na kũng'ethanĩra na mbeũ njĩthĩ rĩera rĩa gũita maithori rĩgĩkinya nginyagia kanitha-inĩ na gũtiga arũmĩrĩri a kanitha ũcio na kĩagago. Ĩndĩ nditimũrano ĩcokire kwĩhĩrĩria thutha wa borithi gũikia rĩera rĩrĩ makĩria, ũndũ ũrĩa ũtũmire arũmĩrĩri a kanitha ũyũ gwetha njĩra cia kũhĩtana narĩo. Nĩgetha tũkehaka maitho-inĩ, nĩgetha tũgatiga kũhaka ta mũthuri ũtoka Ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua ũrĩa ũgwĩkinyĩtie na kĩhĩri kĩa arũmĩrĩri ake magĩkũmithia tharĩkĩra iria maugĩte ikoretwo igĩtabanio nĩ thirikari makanitha-inĩ. The more you intimidate these people, the more you apply violence against the mountain people and their leaders, the more they hate you and the more determined they are to send you home. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ arũmĩrĩri a kanitha ũyũ nĩmacakaĩte kuongerereka kwa mũtugo wa tharĩkĩra cia kanitha makĩũria ateti gwĩtigĩra Ngai na kwendia cioneki ciao mategũtũmĩra gĩthũri. Twaigua ũru mũno rĩrĩa tũrona atĩ nginya ciana citũ irarĩra gũkũ kanitha-inĩ cirigĩtwo nĩ ũrĩa cigwĩka nĩ tondũ aingĩ matirĩ ma experience ndogo ya tear gas. Narĩ ko mahũra siasa na kũu handũ ha kũrehe siasa kanitha-inĩ nĩ matũrakaria mũno na matiganeke gĩko kĩu no Rigathĩ tũrũgamĩte nake. Gachagua akĩmenereria wathani wa Kenya Kwanza akiuga ũrongoreirie kũrehe njatũkano ciama-inĩ cia kĩũteti mũno mũng'ethanĩro. Hao vijana wote wanatukana Uhuru Kenyatta, sio hao vijana ya ODM, ni William Ruto anawatuma, na ni makosa wewe William Ruto kutuma hao vijana na wasichana wadogo kutukana kiongozi wetu. Kiongozi wetu alifanya kazi akakuachia, ile kazi yote alifanya umeharibu. Akĩaria mwena wa Nyeri, mũtongoria wa kĩama kĩa PLP Martha Karua nĩokĩrĩire mũtongoria wa bũrũri William Ruto akiuga arahũthĩra rũhonge rwa wathani na borithi kũguoyohia na kwagara ihoto cia mũng'ethanĩro. He must not send police with tear gas to tear gas members of the opposition like they did to Gachagua in Kirinyaga, like they have done to Gachagua many times in church. What are you afraid of? Let people mingle freely and let the verdict be that of the people. William Ruto used to almost cry tears when complaining when once or twice he was tear gassed during the when he was Uhuru Kenyatta's DP. Karua akĩũria president gũthingata mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri handũ ha kwagagia mũng'ethanĩro. He's a man who goes back on his words. Stop harassing the opposition. Mind your own business. Mind matters in Kenya.